Atumia na ciana nĩ amwe a ikundi iria ciatirikirwo na hau kabere, no rĩu kwĩna mogarũrũku kuona atĩ kwĩna honge na mĩbango ĩrĩa ĩmateithĩrĩirie gwĩkũria. In fact, now we are threatening governors, we are threatening MPs, we are threatening every other senior position because of the impact we are having on the ground. Ciana cia airĩtu nĩ cionekete kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene maũndũ-inĩ matiganĩte na makĩria gĩthomo-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kuoneke bata wa gũthingata mwana wa kahĩĩ nĩguo ndagecokie, na makĩria atumia magateithĩka na motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa maraheo ciana. Atumia nĩ metĩkĩrire gũthiĩ mathibitarĩ, makuhĩrĩirio nĩ facilities cia mathibitarĩ. Twarora gĩthomo tene airĩtu aitũ matiathomaga, no rĩu nĩ marathoma, nĩ aingĩ mũno mathiĩte thukuru nginya gwakinya handũ mwana akahĩa akaigua tuĩka threatened, noguo tiguo gũkĩrĩ. No ona gũkĩonekaga ta bũrũri ũthiĩte wega ũthii-inĩ wa nambere wa atumia na ciana, kũrĩ ona wĩra mũingĩ ũrabatarania kũrutwo na makĩria harĩ kũhe atumia mĩeke ya ũtongoria. I know that we were number one in the region. We were number one for sure. That we were able to support Rwanda to be what they are. But they have defeated us by far. Maugĩte nĩguo kũhota gũteithĩrĩria ũthii wa nambere wa atumia na ciana makĩria, ũhũthĩri mwega wa mbia iria iheanagwo nĩguo gũkinyanĩria ũkũria wa atumia na ciana, no nginya wĩkĩrĩrwo. Poverty at the ground level, it is still very high. What we then need to do 30 years down the road, so that when we sit, we can now access 1,000 shillings. Not many of us can access 1,000 shillings even today. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. She is a powerful woman. She is the Kenyan woman.